Amokera ngeithi ciakwa mireri wa Kameme TV kohana atia. Karibu sana guku ni gwa Kameme TV. Tabarira ni homuka umutheri muthenya wa Wednesday ya tariki 17 mweri ni wa December mwaka ni wa 2025 ni doka cihandite wega thaa 11 tukorwo tugiterevana nginya gicikie hande wega thaa 1 cia hwaini. No nyende kumenya hana atia wiko urajindorera mwenau ureka atia wihaririirie atia na mambura maya ma Christmas ni uthiete gicagi kabe Mombasa korathie nja wa bururi twaranirie kwetukiranira cito cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa page yakwa ya Wahu wa Karithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba ito hauthi wa gicicio giaku turatara thiko tu o thiko nini tukwa tukiruga mwaka wa 2026 na oho ngenda gukimenya niki kiguracokeria Ngai ngatho nikio ati waikara uguo warora kuma January nginyagia thaa ici niki kigurakenerera muno makeria ni njukwe maundu maingi hihi aingi aitu turetereire kuma mwaka wa 2025 ukiambiriria he resolutions iria wandikite no kauga nie ndirenda ngari ndirenda mutumia ndirenda nyumba ndirenda wira imwe ikihinga na ingi ikiaga kuhinga no manake hoto ndirenda gukorwo ngikwariria we na maundu wandikite na matiahingire na ngumiririe ngwire ihinda ria Ngai no rio riega agikorwo matina hinga mwaka wa 2026 werora wambe wirore wicuranie ni hotaneka wega ni horaguire ugerie gucenjia ugerie kurunga ugerie kuongerera na kuruta kuria gutanathie wega na mwaka wa 2026 ugie na kio makeria ugie na positivity ati onokorwo matina hinga mwaka uyu mwaka wa 2026 Ngai nawe wikirite kio na ni makuhinga omothe guharirie maundu maingi maundu mega umutheri muthenya wa Wednesday ikereka ria mbere nginya ciake hande wega thinashara tugukorwo na ndagitari o ni ndagitari wa meciria tugukorwo tukiariria thina wa dementia uyo ni thina wa kuriganirwo na muno makiria kuri atumia orondo mwe na athuri twende kumenya murimu uyu riria gwatuga ati mundu ni anjia gutegetaranio ni anjia kuriganirwo ati wakora mutumia ni akurire ciana ciake ndaraciemenya kaingi ugeciria ni gwitua retua no ni maitu ndaramenya ugakora nake guka gutiri undu araririkana gutire kindu aramenya ona nyumba yake ungimuiga nja umwire ingire gwake ndangimenya niku kana umutige handu umwire ainuke ndangihotha kwiinukia twende kumenya thina uyu wa meciria thina uyu wa kiriganiro dementia umaga ko ungirigitwa atia na wewe na murwaru tocio we na murimu uyu ungihota atia guikarania nake ungimuteithiriria atia acenjie thini waikere riu rege ria kuma thinashara nginyagia themwe umothe ni Wednesday na kama kawaida tukora tukiarigia ciigie wendo na umothe no muthenya wa mwanya uria twitaga Woman Crush Wednesday na uguo ngagaithia ngatha ciothe cia tabarira ya homuka na cia Kameme TV inywe muje ndoraragira mutwendete mugatuma messages asante sana nindi mwendete na muigwe muri afata makiria tugukorwo na Dr. Love Kenyash Willy Kenyash orodumwe na Lina Kimani omothe tukorwo tukiaririria uhoro wegie andu aria twendete muno hindio kana wanakorwo na mundu wendete muno no thutha-ini agagotwikira ruo thutha-ini ugatwika ati mundu uri urendete muno niwe wetigira muno ugakora ati muthuri waku mundu mwendaine riu nyumba muikaraga ta tekwirweri mutiendanete gwitiganira ugakora your brother mwendanete your sister your own mother oguciarite mutiaranagiria nake mundu mufati gukorwo mukibond mukiaria gwakinyire handu mukimenana na riu na mutiendaga kurorana ati wikarite nginya miaka 5 3 utari wainuka gicagi na ndorora nginya mwaka to kuinuka reke twariririe guthiaga ati andu aria twendete magaga twikira ruo tukamenana na tugetiganira macio tuko tukiaririria na ninguhete kanya ga gukorwo kiuria o giothe ungikorwo nakio gwa kahinda gaka mugeni bito Dr. Rose Muragori ni arikite gukinya thini wa studio niwe tuko tukiaraniria hamwe nake karibu sana daktari. Asante sana. Kohana atia? Ni kwega muno. Na ngakena ni kunyitwo geni guku gwa Kameme TV. Nigo? Yes. Nguhe kanya gaka Dr. Rose ukorwo kirora kamera utugeithie. Mwiroreri wa Kameme TV mwendwa mwiroreri we mwega hare hothe ungikorwo uratwirorera kana uratuthikiriria. Yes. Ni ndetwo Dr. Rose wa Ngui wa Muraguri ndi mwarimu wa uhoro wa mwega wa meciria nigo na ndio counselor kana mutarani yes hari uhoro ucio wa ugima mwega wa meciria nigo ni ndakena ni kunyitwo geni guku twaranirie uhoro wa
kaundu kau gakorwo ho andu marinjiriria gukura niguo twika andu matayaga gitaranio ona akorwo ti andu othe yes hari aria moragirwo ni gitaranio gakorwo kari kaundu karitu muno mangienda guthathaurirwo nigetha mateithike nima aha Dr. Rose mwaka uyu wa 2025 ni kurikirio rarikiria turatara thiku only less than 2 weeks tuko tukiruga mwaka mweru wa 2026 no mwaka-ini uyu wa 2025 ni lesson iriku ungiuga uthomete kaundu kamwe karagukorirwo gagigukenia kana urakorirwo githoma na urona utakoretwo uthomete miaka iyo ingi yothe kaundu karia ingiuga ndirathomire mwaka wa 2025 yes ni kwiyenda na kwitikira na kumenya ona kuhana atia kana atia Ngai ari ogite-ini na maundu mothe ni maguthie meyagirire ndukegumire undu ureke undu uke kahora oria mai mahitukaga ruini uguo kahora magaikuruka nginya kuria ocean ukagia na kuhorera kuu na wahorera uguo maundu mothe makamerehete that is very important tia kwihema pressure tondu ti undu pressure igucenjia in fact ukararia mundu atuika stress na kaundu kanini ubatie gwika ni watangika nduhotaga gugeka maciria makahana ta matukana nima good umuthi ni woka twaririe topic ya mwanya muno makiria na gaka ni kaundu karahanika muno tutiashitani twashiragia tutiamenyaga gutegetaranio ni murimu no ni tumenyete ni murimu bitagwo dementia twabe ututaririe wega tumenye dementia ri kana gutegetaranio ni kuga atia thengio ni kiuria kiu dementia ni kuga kwaga kugia na uhoti wa kuririkana gutegetaranio niguo ibuku ria Ngai ritwiraga ibuku ria Siraki na muno ri uhoro ucio wa gutegetaranio ri ukagira mundu athie muthiangu miaka withi hau gutwika senior citizen niguo keundu kiu kinyitaga andu na nikio hari bata ithue twi na mayo twi na hinya wa mwiri na wa mbeca na wa ugi tukorwo na uhoro ucio wa kumenya uria tungihota gutungata acio matete gitaranio dementia ni kiugo broad kana kiugo kinene ifuri inene ria kuhumbira mirimu eho ya gutegetaranio imwe ya mirimu yo ni Alzheimer's ungi wetagwo Parkinson's ungi wetagwo Huntington disease na ni mingi ikoragwo hau uguo rungu ifuri riu ritagwo dementia na yothe ri ikoragwo ikihutia meciria miena ya meciria kuri ingi ihutagia miena ya meciria ni undu wa kamukia gatuika kuri ingi ta ya Alzheimer ari meciria ma mundu kuu thiini ri hari nyamu cietagwo neurons neurons ni ta rurenda rwa bobo uria wona runyitanite uguo na no muhaka runyitane nigetha rurugame riu ona guku tombo thiini ri ni gukoragwo na neurons ikoragwo icemani uguo kuu thiini riu hari kuhindi imwe ikinyaga muico wa neuron ino neno ri hakagia ta gutu haya gutu ri nona riu ni hagia na break down ya communication uria neuron ino ekwenda kuhitukie nigetha ino yoye ri hau hakagia na breakdown riu hau uguo niho etagwo neurodegeneration riu uguo ni kuga tombo nwanjiriria ku degenerate nwanjiriria kuhana ta uraga hinya wa gukorwo ukiririkana kana wa gukorwo ukiruta wira uria wagiriire iyo riu niyo etagwo dementia iyo ya old age ni kuri dementia ingi ciukaga na icio tucietaga dementia ni undu wa external force on the head tariu ungege na accident uringwo kiongo wahota kuona mundu ucio ni agia na dementia kahinda kaiganona no agacoka akahona icio maita maingi ni ihonagwo mundu ucio angirigitwo kuringana na uria aringitwo kiongo no ino ingi ya ku degenerate ino ya guthii uguo tombo wagite hinya wa kuririkana ethiaga uguo ethiererekeire nginya mundu akakinya kuhuruka thaici kona wi ndagitari ni ukoretwo kideal na patients acio ni major what are the major causes thaici maituko maria turaikara ya dementia dementia ni rehagwo ni maundu maingi na ne onyende guthereria mwiroreri ni ndi ndagitari psychology ti ndagitari aria angi medical
no tutithanagia wira hamwe riu causes cia dementia iria tuonete na tuthomete ri imwe ya cio ni gukorwo family-ini yaku hari shosho ari nayo hari guka wanyu ari nayo kana anko wanyu ari nayo uguo igathie tambiti uguo family-ini ta riu tanie nie ndi mwana wa family iri kaundu kau ka dementia koguo ngiaria horo wa dementia ri na ngienda andu muno mamenye horo wa dementia ri na uria acio marwaru mena dementia magire gutungatwo ri njaragia na emotions njaragia na wendo munene tondu ni kaundu ngereire na ngamenya uria murwaru atungatitwo athiaga na uria murwaru agite gutungatwo athiaga riu nikio ngoragwo na passion iyo kana kwenda kunene muno kwaria horo wa dementia riu uguo ni kuwa kuri dementia ya from one person generation to uyu ungi iyo genetic arafu ni kuri ingi ya guka ni undu wa iyo tugire external force from the brain on the head hari ingi ungikorwo ni kuu thiini either ukorwo na uibo ukorwo na tumor kuu thiini wa tombo kana kamukiha gatwike uguo gaitiririe thakame kuria itagirire gukorwo iri ona tumaruta tu no to cause dementia ni watwira umite family ino rutocio na no twende kuigua o hanini story yaku na story yo ikorwo igitutariria wahotire atia kumenya ati mwendwa wanyu ena dementia kana what are the early stages ungirora mundu one ai uria mami anja kwe behave na baba ici ni dariri cia dementia ithiaga makereka matatu stages ithatu stage ya mbere ri ni mundu urari mwega mundu mwega mwalimu ndagitari wakiri jaji mundu wothe urarutaga wira waku no uri hau wira-ini waku ri ukanjiria ku notice kana ukanjiriria kuiona na ni ndirariganirwo muno ni kaundu ni ndirariganirwo ni haria njigire service ya ngari ni ndirariganirwo ni haria njigire service ya nyumba ni ndirariganirwo ndaumanja kugira ki na ni ukabid ugucoka nyumba thiini ugacoka haria uma nigetha riu hakiri icoke haria ukwanjiriirie kuriganirwo ukanjiriria riu we mwenyewe ni ureona ni urariganirwo kaundu gatari ga kawaida kuriganirwo ni undu no hari mundu wa human being no ukona ni urariga date yaku ya kuriganirwo ri ni irongerereka kaundu iyo ni stage 1 na riu uri gukinya hau stage 1 ri ni hari bata wone ndagitari metagwo neurologist ni agukuhota gukuthima amenye kana werekeire hau ha dementia ici turario horo wacio kana ni kaundu kangi ni hari tu test andu mekagwo na muno riu ukiingira second stage tondu riu second stage ni wanjiriria gucokia change ako we mwendia wa nduka ugacokeria change mundu maita meri kana akorwo ni ukwiri kugete ndehera icukari makunia meri thainya thaithano cia kinya ri cukari wakwa ni murehe makunia meri uguo kana akorwo hari mbeca uruta gikundi-ini fulani ri ukona ni watuma na M-Pesa ni watumira treasurer wacoka waikara umuthi ni muthenya wa gikundi ugatuma ingi riu hau uguo ni kuonania ni uraingira riu stage 2 ya dementia na riu ukinyete hau ri ndagitari nigetha mamenye haria uri ri hari icio ithimi makorwo nacio na githimi kimwe makorwo nakio ya tuonaga tari ithwe tutari na kaundu kau tuona tari undu raithi muno ri ni kwirwo thometha thaire ya ruthingo ni koragwo uguo na tumiti uguo iria thumbura ciana muno igithomithia guthoma thaa igu kerwo uthome ni thaa cigana wamenya ni thaa cigana ndagitari akamenya wina dementia no ndirirakinya haria ikorwo riu ikianjiria gukomera mundu hari tu test tu mekaga nigetha riu kumagianagia na hau ri murwaru ucio ni akoragwo agithie stage ario stage 2 akanjiriria kugia na moods mundu rakoragwo ari mukenu akaje kuhiukirwo gukora koragwo ari endete twana gukora koragwo atari na maundu maingi gukora thiaga kanitha akekira maundu make okona ni anjia kuhiukirwo na rua yagia tu temper turi hau uguo alafu agathi uguo okanjiriria kuona pattern yake ya toro ri ni iranjiriria gucenjia hihi ni arakoma muno muthenya na utuku agaikara atari aranyita
toro kana aretekera guthi toro. Na nĩ makinya handu rĩu makanjiria nginya na kurega uhoro wa personal grooming, utheru wa mwĩrĩ nginya gwĩthamba akarega. Nĩ akinya handu akauga niĩ mũkamwĩra tata maĩ nĩ mahiũha ma gwĩthamba reke ũthiĩ gwĩthambe. Niĩ ndirethamba na ndiraruta nguo ici. Na akarega. Na ũhoro ũcio ũgakinya hau. Rĩu ĩyo nĩ stage 2. Tuthiĩte ũguo rĩ ĩkaingĩra stage 3. Rĩu wona waingĩra stage 3 rĩu hau nĩho hakiri ikoragwo tugire nĩ degeneration. Ndiũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩa Gĩkũyũ kĩega gĩa kuga degeneration, ya kuga rĩu hakiri nĩ irathi ciagĩte hinya, nĩ irathi ihinyĩrĩrĩkĩte, itirahota gũ coordinate biũ. Rĩu hau nĩ akinyaga stage akaremwo akarigwo nginya nĩ ũhoro wa gwĩtwara kĩoro. Ũkona ta rĩu nĩ ona nginya na late stage 2 ũkona nĩ umagara ũguo na bara ndaramenya kũrĩa arathiĩ. Agathiĩ ũguo nĩ amũigua magĩtangathwo atĩ cũcũ witũ arĩ na hana na muona ndanacoka. Rĩu maũndũ ta macio makaremwo nĩ ũhoro wa gwĩtwara kĩoro, makaremwo nĩ ũhoro wa kwĩhe irio. Ona kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga agekĩrwo irio kanua agatanuka akariganĩrwo nĩ kũmeria. Rĩu we wĩ nake rĩ ũrona tarĩ kũrega ararega kũmeria kana tarĩ gwĩtua aretua. No nĩ tombo sense ĩrĩa mwĩraga nĩ ndatanuka irio merie hau ndĩra connect. Rĩu we ũkagĩa na very hard time, kahinda karitũ mũno. Kana ũkaigua hĩndĩ ĩngĩ ũkona nĩ ate one sense. Ona nĩ agũte sense ya ta kũnungĩra. Ndarĩ mĩrukĩ aiguaga. Kana sense ya gũcama. Ekĩrĩrwo cai rĩ akauga cai ũndũ na cukari. Wekĩrwo rĩngĩ. Wongererwo ũngĩ. No ndere ara taste. Nĩ arona ũgĩkĩrwo no wĩkĩra kanua ndaraigua taste. Ona kanini. Rĩu agathiĩ ũguo stage 3 agathiĩ ũguo ahinyĩrĩrĩkĩte nginya handũ akinyaga nĩ twauga akaga gũthiĩ kĩoro, akaremwo nĩ kwĩhe irio, akaremwo nĩ ũhoro wa nginya wa gwĩkĩra nguo, akaremwo nginya rĩu nĩ gũthiĩ. Rĩu agatuĩka bedridden. Rĩu atuĩkĩte bedridden rĩu maũndũ mothe nĩ gwĩkĩrwo. Ndarĩ kaũndũ angĩkĩrwo. Na mwĩkĩri nĩ agĩaga na kahinda karitũ tondũ nĩ makoragwo na kaũndũ kau ga temper ka kũhiũkĩrwo. Rĩu ũkona rĩu ũyũ gũtirĩ nditamwĩkĩire na haha no kũnegenera aranegenera, heho nĩ ũkire ndarenda nginya kũnyua ndawa, maũndũ ta macio ũguo. Rĩu icio nĩcio stages. Rĩu wakinya stage 3 rĩu tũgathiĩ ũguo tũkorio nĩ Ngai tũkĩmũrekere nĩgetha agĩkeke wendi wake, na nĩguo Ngai ekaga. Na mũndũ arĩ kũnyitwo nĩ dementia kuma stage 1 gũka stage 2 gũka stage 3 nĩ anini mũno makinyagia ndwari ĩyo kahinda ka mĩaka 12 matathiĩte kũrĩa maumire. Aingĩ mathiaga mĩaka 3 mĩaka 4 mĩaka 5 ũhoro wa ũgakorwo tukiaria ndeto ingĩ. Na nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria why that fast, because mĩaka ya 12 you know nĩ mĩaka mĩnini mũno gũtuĩka nĩ warora nĩ wacoka wathiĩ. So reke twende kũmenya arwaru yothe a dementia rĩ nĩ marutaga symptoms ici na njĩra ihanaine kana kũrĩ makoragwo na different forms? Nĩ kũringanaga na ũtũũro wa mũndũ wa na hau kabere. Tondũ memory ĩno na wona ĩkĩũra rĩ yũraga memory ĩno recent. Nĩ akũriganĩrwo nĩ ciana ciake, nĩ akũriganĩrwo nĩ tũcũcũ, nĩ akũriganĩrwo nĩ ona nyũmba yake, nĩ akũrigwo riko na kĩoro ciha. Nĩ akũriganĩrwo. No ũngĩmũria kaũndũ gekirwo na kũu thutha arĩ wa mĩaka 10, arĩ wa mĩaka 15, arĩ kairĩtu akĩhika, arĩ kamwana makĩrĩithia, tũmaũndũ ta tũu, icio aheanaga rũgano ta gũikũrũkia maĩ. Na rĩu ũngĩenda we angĩkorwo we nĩ ũraikara na mũndũ ta ũcio na nĩ ũrenda kũgĩa na kahinda kahũthũ, ndũkamwĩrage ndeto cia ira, cia siasa cia rĩu, cia mũbunge wanyu, cia thitima, mũhe cia maũndũ macio matene ma emergency. Ũkamoragia gavana wa Kenya hĩndĩ 1925 rĩu akorwo arĩ muoyo. Rĩu maũndũ memory ĩyo nĩ korwo ĩritainĩtwo, ĩno ya recent memory nĩyo ĩkoragwo hata ĩgĩthũka ĩgĩthira. Rĩu
kumamenyerera kana kuikara no huthu nao ni kumaingira uturo-ini wao. Okay. We tondu niwe uramenya we ni murwaru ri ukauma uturo-ini waku ukaingira uturo-ini wake ni agukwira giki ni gikombe kana giki ni kiihuri na ogwo akwira niguo arona niguo meciria make na kumenya gwake guothe kurona akwire nguo yaku ni njiru we nduri hau umwire ni arangi uria ureciria kana uria wiho ni ndune kana ni ya green we itikira ati ni njiru na ni njiru ni getha ugie na kahinda kahuthu ga kugia na ndereti nake. Okay. Na ni makinyagwo ni handu makona iundu icitagwo hallucinations makaigwa andu mararia na makana makona mundu uri handu tariu mahota gukora ikarite nyumba na gite kiu gitire mundu auge na uyo muthuri ukire haha ri kaya tari heo cai riu we wamuria cucu ni muthuri uriku ri riu hau mutitwarana ndikumwira narua cucu ndagika ithano tu cai ucio ni urahia ndukamukararie wona wamukararia mukuhitania fiu tondu ramukararia kindu arona na kindu rakihakirire ciake. Okay. Ahota guikara hau akwire na ni hindi mwaria na andu othe ni maria na ni ahuna na ni aria aikare akurie kayo mothe guku gutakurugagwo kamwira ni gukurugwo o riu cucu ndagika 10 tu ndareke ngurehe waru uthithe nigetha turuge riu hau mugatwarana wega ukaya na kahinda kahuthu tondu ni waingira uturo-ini wake ukaikara ukiririkanaga we niwe uri na tombo uraruta wira uria kwagirire uria wake ri gutiri undu ungi gucenjia. Reke twende kumenya riria mundu agia na murimu uyu ri progress yagu behana atia ni ugiaga at one point ukahona kana uthiaga uthukiritie? Ino tureta degeneratively ino ta Alzheimer ino frontal temporal vascular na mthemba yo iyo ndihonagwo ndihonagwo na ni hari handu hakinyaga mwaigia na murwaru ta ucio mutari no umenyo ri mugatura muhugitio ni andu ukerwo muthii thibitari fulani tondu te murwaru ng'ani ari ni ari na murimu toy wa kuriganirwo na agitwarwo thibitari na akihona no riu mukaga kumenya cause ya uria wahonire ri ni tofauti neno yanyu riu hari iria ihonagwo ni ta yo ya ni tugeta mundu ni agia na accident ni aringo kiongo riu uria kirahona ri riu noguo memory guthie cokete kana akorwo ni ta guthinjwo kiongo ri wahota guthinjwo kiongo memory yahutio hanini no uria urathie ukihonaga kuu thiini ri igathie gihonete koguo ino ya unduire kana ya tuwe akimerera iyo ndihonagwo ithiaga uguo na ithukiriirie na ni ithiaga uguo ekaima ndui ni tombo riu ukaima nginya mwiri uyu ngihinya niguo tondu makinya handu nginya makarigwo ni guthie na maguru riu ukona mwiri ucio ri control yakio ya hakiri ri hatiri riu uyu ngi naguo gaithie uhinyiririkiire. Dr. Ruth twambite humukira hanini ndamenya ciuria ni nyingi muno nduko tugicokereria mwiriri wa Kameme TV na cihandite wega thaa 11 na ndagika 23. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today.
moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabere nya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩngatho mũreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mũcere mwega, mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere very fresh ũrakũrio kũndũ gwĩtwo Mwea. Ũyũ nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna cama na mũtararĩko mwega, mũcere ũtangĩgũconora rĩrĩa ũrarugĩra family yaku, kuona ũyũ ndũnyitanaga. Ũyũ ti ta ĩrĩa ĩngĩ ũrugaga kana na ngima, ũyũ umaga kamwe. Bei yaguo nĩ bacĩrĩre biũ, especially thĩinĩ wa mambura maya ma Christmas tũgũbangĩte wega makĩria. Tondũ kilo ĩmwe ĩrauma 250 na ĩrakoretwo kiuma 300, ũguo nĩ kuga nĩ ũrahonokeria ciringi 50. Kilo 2 nĩ 490 na ũrakoretwo kiuma 590. Igana rĩgima hua kilo 5 ũrauma 999 na ũrakoretwo kiuma 1500, ũguo nĩ kuga wahonokerio ciringi 451. Ngũmenyithie atĩ ũngĩingĩra supermarket o yothe ya Naivas hakuhĩ nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra mũcere ũyũ. Ona ningĩ kũrĩ we ũngĩenda kũgũra mũcere ũyũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩenderia andũ arĩa angĩ, no waranĩrie na CEO wa kambuni ya Pure Mwea Pishori Rice, etagwo Alex. Namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115, 0700 081 115. Oho ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩheana gift hamper ya Jamii Pure Pishori Rice. Wanjokeria kĩũria gĩakwa na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda ũkorwo ũkĩnjokeria mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda ũnjĩre nĩ mũcere ũrĩkũ mwega biũ kũrugĩra family yaku mũthenya wa Sandiraji. Kĩũria kĩhũthũ atĩ nĩ mũcere ũrĩkũ mwega biũ kũrugĩra family yaku mũthenya wa Sandiraji. Ona anja ĩ hau igũrũ rĩa TV yaku, na ngwenda ũndũmĩre anja yaku, rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ kũrĩ 0791 084 724 mwena wa WhatsApp. Dr. Rose, kwĩna andũ aingĩ mũno makũgeithĩtie na marauga nĩ raruta wĩra mwega. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Wanjikũ kuma Kĩamariga. Ndageithĩka. Mũndũ gwĩtwo wa Njohi Godfrey Kagume arauga good show there Dr. Rose. Thank you Bunda wa Mai arauga good evening watching from Elbagon. Waboi wa Kahũgũ-inĩ aranjĩra ngũgeithie mũno na kauge mũtambo-inĩ. Alicia Ali arauga always having informative show. Thank you Wahua Kareithi for such a beautiful show and thank you for always being our great client at Bold and Elegant Collection. Shoni omanye dagiria guo teno njikirite mũthĩ. Asante sana Ali Zarodomwe na Mercy. Thank you very much. Tugicokereria no twende kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa dementia kana ũnyitagwo andũ akũrũ tu kana kwĩna potential o yothe ya kũnyita andũ anini. Wa mbere tuge mũrimũ wa dementia rĩ nĩ mũrimũ universal, nĩ mũrimũ ũkoragwo thĩ yothe. Okay. Ta
WHO World Health Organization ni yes maheanaga statistics ya kuga ati murimu uyu ni ukoragwo nyitete andu ta 55 million. Riu ni urona ta population ya Kenya ithuothe twina murimu wa dementia. Koguo ni ukoragwo thĩ othe andu ingi na nduthuranagia kabira nduthuranagia race kana we muthungu kana we mundu muiru unyitaga andu othe kana we mutongo kana we muthini ni unyitaga andu othe na miaka uhoro hau ha miaka ri maita maingi unyitaga andu aria makuhiriirie middle age ni kuga kuma miaka 45 miaka 50 kwamba toguo na kwaja uyu turauga umaga generation iyo nguru igoka generation ino njeru ri maita maingi to muhaka mundu anyitwo niguo ungikorwo ni umite family na kaundu ta kau no kindu kiria kirehaga kunyitwo kwa mundu ni murimu to uyu ri ni ungigerera stress ungigerera kiundu kiritu muno hindi ciothe kana maita maria maingi acio manyititwo ni murimu uyu ni makoragwo magereire kaundu ga trauma gaga trigger kana gagakia kibiriti ku kiongo uhoro-ini wa karurumura kururumura ni kiugo kiega uhoro wa kamuri kunyitwo ni murimu ucio oria wona ta blood pressure ri no ukorwo family-ini ya blood pressure ina andu mari na blood pressure na we nduri no ungigerera kiundu kiritu ri ikarurumuka no uyu uhana ni ukoretwo wahutia andu aya ni makenyaga handu magatuika akurakara na ihenya na undu ucio gakorwo wi murito muno makeria kuri mundu uria maraikara nake the caregiver ni ugire ri uthiaga uguo thukiririo gatuika nginya mundu ndangitwara nginya kioro no nginya korwo na mundu wa kumutangikira reke twende kumenya roles cia mundu cia caregiver wina murwaru wa dementia nikina kiabatie kumenya kiuria kiega na ni kiega muno tondu haha caregiver ri ararora kana aratungata mundu utaremenya mundu hana ta kana na riu ona kaba gutungata kana tondu kana gangiko gatiramenya kuri umuthi na guoko ri rucio noke na mweri ucio ngiri karathi kakwehereire gakurite kahotete kwikira maundu macio riu uyu ni opposite uyu ni mugaru na kana urahota kwikira maundu macio mothe riu arathi aremetwo acokete na kuri we nigetha umuteithie we mutungati wake niguo riu au ha mutungati ri tukauga ni hari bata family agikorwo mwina murwaru to uyu ri carania ina wa mbere ndagitari mathai ugi kuma kuri ndagitari ucio urona murwaru wanyu na mumathe ugi kuri ndagitari wa uhoro ucio wa meciria nigetha muheo uhoro kinyi wa murwaru wanyu aragerera ha na mwagirire kumutungata atia riu haha hangi hari maundu maya kuigua na kuhota kutungata na rwendo ri no kiririria ri family na murwaru to cio ri carianiai na mundu wa counselor na professional counselor nigetha mutaririo kuma muthomithio kuma stage 1 ginya stage 2 ginya stage 3 uria murwaru agukorwo ahana uria ari behaviorga na uria mwagirire ni kumutungata na uria winyui ta atungati ake mwagirire gukorwo mukitungata tondu uyu ni murwaru ni akinya handu ndararia na wamwikirira irio ri we ni uramutungata mucie no renda gumuthambiria nguo hihi no renda guthambia nyumba hari ng'ombe irania na ku ni renda gutungatwo nayo ari tu maundu tungi tuingi na riu we ni wamuhaririria mai ma gwithamba ni arega no wamuhaririria ari irio ndarenda kuria riu nona ukagea na kiundu kiu gia kwaga ukiririria wako to ni uratindikwo ni maundu maya mangi wagirire ni gwika riu tuhoyaga kana ingihoya andu aria mari na murwaru to cio ri wa mbere maundu maya mangi mwagirire gukorwo mugika kana mukoretwo mugika ri mwambe mwitikire mwina murwaru urabatara gutungatwo mathaa 24 kwoguo agikorwo hari murari na mihang'o engiri mo decide kana mwamure kana murenda guthi na mbere na gutungata mihang'o engi kana murenda gutungata murwaru uyu wanyu riu hau niho akinyaga family ri mugateithania tondu
mũrwaru ta ũcio nĩ atũmaga maũndũ ma mũtungati kwanja angĩkorwo tu mũtungati wa kwandĩkwo maũndũ make marũgame. Tondũ ũrĩgĩthiĩ thoko rĩ akorwo wendagia mboga na wa mũtiga nyũmba no ũyũ nĩ mũrwaru ũtagĩrĩire gũtigwo nyũmba arĩ wiki. Wahota kũmũtiga nyũmba arĩ wiki ũkore arĩire cukari wothe, kana wahota kũmũtiga nyũmba arĩ wiki ũkore aingĩrire kĩoro na anyua thabuni wa kĩoro na ndaramenya, kana ũmũtige nyũmba arĩ wiki ũkore ona nĩ akirie mwaki na rĩu maũndũ ta macio. Koguo nĩ mũrwaru ũrabatara mathaa 24 gũkorwo na mũndũ. Ũguo nĩ kuga atĩa angĩkorwo wĩ mwarĩ na nĩ ũrathiaga ndũnyũ rĩ, rĩu hau ndũnyũ yaku nĩ yamba yahotoma. Hau nĩho rĩu tugaga family ĩgoka hamwe, mwaka hamwe rĩ nigetha mũhote gũtirĩrĩra ũyũ ũrĩ haha mũciĩ nĩguo, na akorwo nĩ mbeca harĩa aronaga rĩ mũkamũtirĩrĩra na hau ũguo. Na ona agĩtiragĩrĩrwo na akĩrutaga wĩra ũcio na wendi mwega, tondũ aya arwaru he handũ makinyaga makabatara gũitĩrĩrio wendo. Wendo tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda, no wendo no kirĩrĩria no tungata. Rĩu mwakinya hau rĩ ona ũyũ mũtungati rĩ nake nĩ akinya handũ akanoga akanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo burnout. Nĩ abataraga inyuĩ ta family mũkamenyaga Wanjirũ witũ nowe wikaraga na mami witũ na mami witũ akorwo na mũrimũ ũyũ. Kwoguo rĩ ona akorwo ithuĩ Njeri na Wanjikũ na Mwangi tũrĩ gũkũ Nairobi wĩra-inĩ rĩ na nĩ tũratũma mbeca mũciĩ rĩ tũkaririkanaga ona ũcio ũramũtungata mbeca itingĩmũhe kahinda ga kũhũmũka. Kwoguo ona inyuĩ mũrĩ hau rĩ mũkaririkanaga he bata wĩra mũnene mũno na mũritũ araruta, mũgathiĩ mũciĩ mũkagĩa na kahinda ga thikũ 2-3 kana kiumia kĩmwe, nake ũyũ ũtũrĩte hau rĩ akehera akahũmũka nĩgetha ndakagĩe na burnout. Aya na burnout rĩu nake nĩ aingĩrĩria stress nake nĩ anjĩrĩria kũrwara. Rĩu inyuĩ othe mũgatuĩka rĩu mwagĩa na mũrigo mũnene nene na inyuĩ mũramũtungata ũyũ mũrwaru rĩ na njĩra ya gũtũma mbeca rĩ. Ta rĩu nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, rĩu rĩmwe nyendaga gwĩta acio matũmaga mbeca nĩ sponsor. Rĩu sponsor rĩ nĩ Donna rĩu nĩ oka mũciĩ nĩ atũmĩte 10,000 ndaugĩte mwĩkĩre mami ũũ no nĩ atĩ nĩkĩ mũtekire guo, ndaugĩte mwĩke ũũ no nĩkĩ hĩndĩ anjia inegene na rĩu aranegenera mũndũ ũtakomaga tondũ nĩ aikaraga thikĩrĩirie. Mami nĩ aregarũra, mami nĩ arabatara gũteithio gũthiĩ kahinda, mami nĩ arabatara kũnyua ndawa, mami ena kabiba ũguo tondũ nĩ makinya handũ makaremwo nĩ kuga ndĩ mũrwaru. Rĩu we mũtungati wao nĩ womenye kana nĩ mũrwaru. Rĩu we waoka tondũ nĩ watũmĩte 20 rĩ ũkarehe manegene kũu rĩ nĩ woraga ngoro nginya ũyũ ũratungata kĩrĩa. Rĩu ithuothe tũkagĩa na kwĩnyihia na wendo wa kũmenya haha nĩ nginya rĩrĩa mami witũ arĩtweherera kana cũcũ witũ arĩtweherera kana baba witũ arĩtweherera. Ithuothe tukagĩa na ũkirĩrĩria na kwaga kũrutana mahĩtia. Na ona rĩrĩa mahagĩa mahĩtia rĩ maka-correctwo kana makonanĩrĩrio na njĩra ya wendo na kwĩnyihia nĩgetha family ĩkagĩa na thayũ. Watũtarĩria wega Dr. Rose. Medically mũrimũ ũyũ no ũthondekwo kana ũthondekagwo atĩa? Kĩũria kĩega tondũ ona niĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere ndendire kũmenya rĩrĩa ndonire family itũ ũrĩa njiarwa icio citũ gũkoretwo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũyũ ũretwo Alzheimer dementia na ĩno tũrauga nĩ ĩno ya ũkũrũ-inĩ ĩrĩa tũrauga nĩ neurons ira degenerate kana iragĩa kutu. Ũira wa ma nĩ atĩ ndũrĩ ndawa nginya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ gũtirĩ ndawa. Research nĩ ĩrekwo nĩ Alzheimer Association tondũ irĩ kuo internationally and even in Kenya we have. Research nĩ ĩrekwo no nginyanagia no mũthĩ gũtirĩ ndawa tũngiuga atĩ ndagĩtarĩ angĩkwandĩkĩra ũguo ya gũriũkia hakiri. Tũtirĩ tũrakinya hau no nĩ tũrehoka no kũrĩgĩa na breakthrough. Rĩu ndawa iria irĩ kuo rĩ nĩ cia tugire nĩ magĩa na kũhiũkĩrwo nĩ ndawa cia gũstabilize mood yao nĩgetha akahorera akaga kũgĩa na marakara macio na
rĩu atuĩke manageable. Okay. Agatuĩka mũndũ pleasant gũtungata. Ĩrĩa ĩngĩ ikoragwo kuo rĩ, harĩ ndawa iheanagwo nĩ mandagĩtarĩ, ndigũciagwata marĩtwa tondũ ndirĩ medical doctor. Harĩ ndawa nacio ihe ndagĩtarĩ mandĩkagĩra mũrwaru cia kũ-delay process ĩyo, no ti cia kũhonia. Okay. Nĩ njũĩ mũrimũ ũyũ no ũkaga na thoni nyingĩ mũno na kĩndũ gĩgwĩtwo stigma kũrĩ family. Nĩ tũroi mami wanyu na tũmũĩye mũgima, mũndũ ũrekĩra maũndũ make, no nĩ hakinya handũ tũracemania na mami wanyu ũkona ndaratũmenya, tũracemania nake akĩũrũra, you know, na ũgakora family nĩ ĩrahetũkĩra thoni nyingĩ, you know, family ĩbatiĩ kũhandle stigma ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Stigma nĩ ũkaga na ũndũ ũcio, tondũ rĩu angĩkorwo baba wanyu nĩwe ũrarĩ cibũ wa area rĩ, kana nĩwe ũrarĩ senior police officer wa area yanyu rĩ, arĩ OCPD rĩ, na rĩu nĩwe ũyũ ũroneka gũkũ agĩterereka ũguo, ndaramenya mũndũ, nĩ akinyire nginya na gũita rũta, tondũ nĩ ũkaga na maũndũ maingĩ kũringana na harĩa yahutia kĩongo thĩinĩ. Rĩu family nĩ ĩgĩaga na kũhinyĩrĩrĩka. I can imagine. Na thoni icio nĩ mũrimũ ũkaga na kĩũndũ kĩu gĩa kwenda family makaigua ta nĩ marenda kũhumbĩra. Nĩ marenda kũmũhumbĩra. Na rĩu haha nĩho twĩkaga mahĩtia rĩmwe family arĩa twĩna mũrwaru ta ũyũ. Tũkamenya we to nĩ warwara ũũ ndũkona riũa, ũgũtũra nyũmba thĩinĩ. Ndanona ũguo mũndũ ahingĩirwo mĩaka ĩyo mĩingĩ ũguo ya gũkorwo arĩ na mũrimũ ũcio. Tondũ wa mbere ndarendwo aume atinde kuu agĩthiũrũrũka, ore ahe andũ wĩra wa kũmũcaria, na atinde kuu akĩonwo matuka-inĩ, ataramenya njĩra, mũndũ ũrarĩ na gĩtĩo community-inĩ, rĩu makamũhingĩra nyũmba. Na ũguo ti wega, ũrĩa kwagĩrĩire rĩ family rĩ, ũrĩa ũngiunĩka kũgũrũ rĩ, na ũkorwo wĩna ũhoro wa gũthiĩ ũguo na barabara na plaster yaku rĩ, ona wĩna mĩtĩ ũguo rĩ, hau hatirĩ stigma nene. Tondũ nĩ ũthiĩ kĩra mũndũ, nĩ ng'ombe ĩrangũthire ĩranyuna ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kũgũrũ. Rĩu ona haha rĩ, twĩtĩkĩre ũyũ nĩ mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ. Twĩtĩkĩre atĩ nĩ kahinda kau gakinya ga kũgĩa na mũrimũ ũcio. Wona ithuĩ ta family twawĩtĩkĩra rĩ, na twathoma igũrũ rĩaguo rĩ, na twacaria ũũgĩ, twamatha ũũgĩ igũrũ wa mũrimũ ũyũ rĩ, tũkagĩa na kwĩtĩkĩra, na tũkamenyaga to gwitũ nĩ mĩciĩ mĩingĩ, nĩ family nyingĩ, nene nini, rĩu tũkagĩa na gwĩtĩkĩra, na tũgacoka tũkera ta rĩu ũguo nĩ harĩ bata angĩkorwo hau shopping center yanyu rĩ, baba nĩ arahũthĩrĩte gũthiĩ rĩ, na nĩ mũrona ta ngiuma rĩ, nĩ wega community kũmenya, na community kũmenya na njĩra ĩrĩkũ, nĩ gũkagwo mahoya mũciĩ, kanitha nĩ ibangaga mahoya mũciĩ, ciabanga mahoya mũciĩ rĩ, rĩu ona arĩ hau rĩ, rĩu community nĩ yagĩa na kamweke ga kũmenya nĩ arĩ na gathĩna kau ga kũriganĩrwo. Rĩu ona ngiumĩra ũguo na barabara anjĩrĩrie gũthiĩ rĩ, akũhĩtwo nĩ mũndũ wothe, tondũ o mũndũ nĩ aramenya guka wa ng'ania nĩ ũcio na ndĩnama nĩ kuma auma na matiũĩ kũrĩa arĩ. Reke hũre thimũ ndĩmwĩre guka wanyu rĩ, ndamuona matuka-inĩ, ena mũndũ maratembea nake, maũndũ ta macio. Rĩu ũguo nĩguo kũ-reduce stigma, gwĩtĩkĩra atĩ haha nĩho tũrĩ na nĩ tũgũkinya ikinya rĩu rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Kaingĩ nĩ tuonaga andũ arĩa mena mũrwaru wa dementia makĩmũtwara maybe even homes for the elderly, kana makamũtwara tu maybe thibitarĩ ina facility teo nĩgetha mũrwaru wao amenyererwo kuma kũu. No kaingĩ ũgakora ithuĩ tũtaramenya kĩrĩa family ĩrahetũkĩra, tũkanjia kũmanegenera, kũmacambia, nĩ mamenire mũciari wao, ona nĩ mamũrutire mũciĩ, nĩ mamũtwarire na kũu akarorwo nĩ andũ angĩ. You know, nĩ ngwenda warĩrie andũ acio tondũ kaingĩ ũrĩa ũrahihinya, ũrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ nĩwe ũmenyaga harĩa kĩramũhihinyĩra. Thengi nĩ kĩũria kĩu. Gũtungata mũrwaru wĩna dementia rĩ, nĩ mĩthemba mĩingĩ. No mũmũtungate mũciĩ, angĩkorwo mũrĩ na ũhoti ũcio na ũmenyo. No mũmũtungate na njĩra ya kũmũtwara home for the elderly, kũndũ agũtungatwo nĩ andũ marĩ na ũmenyi ũcio. Na nĩ kũrĩ angĩ moya mamũrutaga mũciĩ, nĩ tuge ta rĩu kwao nĩ Karatina, na kũu macamba-inĩ, makamũrehe Nairobi nyũmba, tondũ mwarĩ ũmwe rĩ kana mũriũ ũmwe rĩ arĩ na handũ guka angĩikara, kũndũ angĩtungatwo,
rĩu mĩtungatĩre nĩ mĩthemba mĩingĩ rĩu kũringana na family no harĩ psychology rĩ kana ũgĩ wa psychology rĩ handũ harĩa hega ha gũtungata mũrwaru ũcio rĩ nĩ mũciĩ gwake nĩ harĩa amenyerete kũndũ environment arĩ familia handũ ha kũmũruta kũu kũmũtwara home for the elderly kana kũmũruta kũu kũmũrehe Nairobi atĩ nĩgetha mũmũtungate options iyo ya kũmũrehe Nairobi rĩ na ya kũmũtwara mũciĩ ũcio wa arĩa akũrũ rĩ nĩ korwo nĩ options tũragerera tondũ ĩno ya mbere hatirĩ nĩguo ĩrĩa njega mũno ya gũtungata mũrwaru ta ũcio nĩ akorwo arĩ mũciĩ gwake okay no maybe mũndũ tarĩ na position ta ĩyo kũrĩ na facility ta icio irĩ kuo facility ta icio irĩ kuo na kũrĩ nĩ ũkuona facility matekagĩrwo kĩa wega mũno nginya rĩrĩa kahinda gao ga kũhurũka gakinyaga tondũ ti kahinda ga kũhona nĩguo nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ mĩaka 12 mathiĩte mũno nĩ mĩaka 12 nĩ kĩeha kĩnene makĩria na nĩndĩramenya mũrimũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte rampant na ndiũĩ nĩkĩ watuĩka rampant thaa ici gũkĩra mĩaka ĩngĩ ya hau gabere no ũkore yakoragwo kuo no rĩu thikũ ici kũrĩ na kaũndũ karĩ kuo ga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndũĩ ta rĩu ũguo rĩ no kũhota kũmenya cũcũ wa cũcũ ng'ania rĩ nĩ arwarire tondũ mũrĩ nake WhatsApp-inĩ group kana ona mwathomaga nake ũkona nĩ post hau my grandmother nĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ ingĩka atĩa no hau kabere rĩ andũ matiarĩ na ũgĩ ũrĩa wĩkuo thaa ici ona social media rĩ na connectivity ĩyo ya kana mawasiliano rĩ matiarĩ as much koguo rĩu ona tũkiuga nĩ wongererekete tondũ one andũ nĩ aingĩ two causes icio ta stress rĩ irĩ kuo nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciarĩ tene na three gũkorwo rĩu nĩ tũramenyana mũno nĩ ũramenya ũrĩa icagi nyingĩ irathiĩ na mbere arĩa othe mwathomaga nao rĩ rĩu tarĩu kĩra arĩa makire nao form 4 rĩ no kona mũrĩ group ĩmwe no kone hau tene rĩ mweka form 4 rĩ nĩ mwananu koguo ndũrĩ na hĩndĩ ya kũmenya kana mena thĩna wa mũthemba ũyũ kana matirĩ right tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũgwetete kaũndũ ga bata mũno ngwendaga ũtũhutĩrĩrie kĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũtungataga andũ aya caregiver we mwenyewe na kaingĩ ũgakora no mũtumia na hau gĩcagi ũgĩrĩtwo ikarage na mathe kana na bathe no ũgakora inyuĩ no mbeca mũtũmaga na nĩ wahutia kĩndũ gĩa bata mũno ngwenda ũtenderithie atĩ mbeca ti cia bata mũno makĩria gũkĩra ũrĩa we ara deal kana situation ĩrĩa akoragwo nayo na mũrwaru ũcio thank you nĩ kĩũria kĩu caregiver nĩ makoragwo marĩ bata mũno harĩ kũrora mũrwaru ũyũ na ingĩkũria we mwĩroreri wĩ hau angĩkorwo mwĩna caregiver mwandĩkĩte mũciĩ na mwĩna baba wanyu kana guka wanyu kana cũcũ wanyu ũrĩ na kaũndũ gaka ka mũrimũ wa kũriganĩrwo wa mbere mũtigaikare na caregiver ũcio tondũ nĩ mwega nĩ mũtumia mwega ndarĩ tũkũtũkũ arĩa mwamũrutire hau gĩcagi kĩanyu nĩ ahotaga ndaoyaga indo ndanegenaga nĩ mũtheru tũmaũndũ ta tũu gĩai na kahinda na ũigĩrĩrĩki wa kũmũtwara handũ harĩ mũtarani tarĩu ta kwa Dr. Rose kana kwa Dr. ũcio ũngĩ handũ harĩ na mũtarani wa kũgereria mũtungati ũcio kana mũrigiti nĩ mũtungati ũcio wa cũcũ wanyu nĩgetha amenye arĩ na mũrwaru mũthemba ũyũ ti ena ũkũrũ na arĩ na ũhoro ũcio wa kũriganĩrwo tondũ no ũkorwo wĩ mũkũrũ na ũkorwo wĩna mĩaka igana no kũriganĩrwo ndũrĩ nakuo koguo faculty ciaku cia gwĩciria nĩ njega koguo ndũrĩ na ũhoro ũcio wa temper ndũrĩ na ũhoro wa maũndũ macio mangĩ twagweta ũhoro wa mũndũ wĩna ũhoro wa kũriganĩrwo koguo we inyuĩ mũrĩ na family mũrĩ na mũndũ mũrwaru ta ũyũ ũcio ũramũtĩkĩra care gĩai na kahinda ga kũmũtwara handũ ona kaba mũrĩhe athomithio nĩkĩ aradiri nakĩo nĩgetha agĩe na hinya ũcio wa gũtungata mũrwaru wanyu na nĩ tugire makaheagwo kahinda ga kũhurũka ga kũhũmũka ga kweherera ũguo nĩgetha magacoka mena mayũ nĩgetha nao matigathiĩ manyitĩtwo nĩ stress nĩma tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no twende kũmenya we ta mũtaramu wa meciria ũingagĩrĩra ha kana ũteithagĩrĩria ha
nyingagirira family na andu tocio riri one ni nditaraga murwaru tondu murwaru ri meciria make ri ndanyita uria uramwira ndu aranyita na ni tuonaga hindi ingi ukona ndagitari ni arauga murwaru atwarwo kuri mutarani ku ni gute mbeca tondu uyu arathi gutarwo to nioneka tare na kaundu ka depression uguo kwaja haha stage ya mbere kana ya keri kianjiriria magatumwo kuri mutarani tani ku ni gute mbeca ni gute kahinda tondu hakiri nicio irarega kunyitana kuria thiini niguo tugire na riu nie nyingagirira riri haha hari aya family caregiver na support system kana aya nituge maratuma mbeca maratuma irio maragura nguo maratwara mami wao kana shosho wao thibitari riu aya othe ri hau niho nie nyingagirira nigetha ngamathomithia stages icio ngamathomithia shosho wanyu ri akinyite haha mwagirire kumurora na njira eno tondu ni njira nyingi gukira uria twataraniria ni lesson ndaihu twahutireria iguru tu niguo hau niho nyingagirira nigetha nao makagia na ugi wa riu gutungata uyu murwaru wao kana uyu mukuru wao na makagia na kahinda kahuthu. Thank you. Nitwakena ni ndokorwo nawe na tukirikiria gukuhe ndagika imwe tu ugeka undu waku kamuthia utwire wonekaga ko na andu mangikunyita atia. Thank you. Kau ni kahinda kega muno. Yetagwo Dr. Rose Wangui wa Muraguri nyonekaga kuria Juja haria highway opposite Juja sub county offices Imani House first floor kibao kinene kiandikitwo na demo cia red hau ni kukiona Dr. Rose Counseling Services hau ni ho nyonekaga na ni ngoragwo ngiteithania na clients yakwa uhoro-ini wa ugima mwega wa meciria na ona hau ngiu no nyende kuongerera ndi mwandiki wa mabuku hari ibuku nyandikite ritagwo Teenagers Heart and Heal ria guteithia teenagers kana mbeu njithi gukura meciria ku ni kuongoragwo na ni thengiu ni kuhe kahinda kau ga gwitambarukia. Asante sana ni twakenaga ya karathime na ni uraruta wira mwega. You can imagine kuruta wira wa mundu utaramenya ni uramurutira wira you know akagwo ni wira mwega na Ngai akongerere hinya. Thank you. Asante mwirori wa Kameme TV twiragwa andu Ngai moraga ni undu wa kwaga umenyo na ni twerwo kaingi ni wakoraga aciari aitu kana gukaitu na shosho mari na mirimu eno tukarigwo niki shosho aretwa niki atutwikeire murito huo no ni kwaga umenyo ati maya ni maundu ma dementia ici nicio dariri ukona mundu ni gwitua agutwikeire murigo kaigwa ni wanoga niwe no utekumenya ati ni murimu enagwo na ni waigwa kwina kihonia we ungikorwo na thina tocio Dr. Rose haha ungimuhurira thimu ungimukora kuri ari ni akuhota gukorwo agiguteithia gwa kahinda gaka tukwamba kuhumukoro hanini tugicokereria tukwaria ciĩgie wendo twende kumenya niki githiaga na mbere kai guthiaga ati andu aria twendete magatutwikira ruo andu aria twendete tukametigira andu aria twendete turendete guikarania nao kuriarira nao ugatwika riu tutingiona na maitho kwa maitho kaba ohegwo ukiura no mutigacemanie nao kai guthiaga atia tugukorwo na mutarani Lina Kimani Rodome na Dr. Love kana Willy Kenyash tukiarĩrĩria maundu maya goko ni gwa Kameme TV ni jitagwo wahu wa Karithi. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628 #.